Kwani mission yako ni gani? Unataka nilewe sana? Huku una joke? Hapana. Athuri. Huku ni mko Ndutira. Bali ya mbele. Utaweza? Nitaweza ama? Na we Muthuri tondu kinya hadafu nduriri ni wake hoya ugo rutirwo niwe niki urarutirwo niwe niki urarutirwo we wona tu uria kuwete ndio huyo figa ya chupa thiurutirwo niwe ni kurathi tondu werwo ati uthi na ni muthenya wa mbere mwiritu mugocemania nake bara umwiria mwiritu agakwira uthi gwake no gathi tikaba we ungimwitire ugetikira guthi kwi mwiritu unataka kuwekwa mbaba ona nidire dono ati mbaba unaenda kwa deo thiurutirwo wethi ithe ndurenda kurutirwo ukurutirwo ciothe. Athuri makoragwo na mitugo miaganu muno na unginyonira muthuri tocio mukanie kamwiri tamuonete riu ri muthuri mugima nawe ri muthuri akirugamia airetu bara kwina athuri mamenyerete mitugo miaganu muno ya kurugamia airetu bara ugithio urorage uria airetu mehumbete na nginya ndowe muiretu ni wao muiretu uiganini na mwana waku na tha icio ri nginya kwina athuri muthuri ena mutumia na nginya angi mena nginya ciana cia tuhi no matire na njono biu no kurora mararora uria iritu mahana atiriri andu itu eyo ni mitugo iriku tondu ona ndowe muiritu umite ku ndowe kae na muthuri ndowe kae na boyfriend ndowe mathina mao ni kae na mathina mariku uguo niguo wengine wenyu mtapata mezungishwa kamti na pia mutikariganirwo ati anake ni ndimuriganirwo especially anake aguku stage acia aya kamagera mukoragwo na mitugo miaganu muno mwiritu ahetoka matwekire mburi airetu ne mburi utinde ukiuga ati excuse madam amebeba nini amebeba bag ama amebeba nini tafadhali mitugo yo tutigane nayo oko ni urenda muiretu ri thie kuri we umwaririe wega na ndino ugoko we ni muthuri okoro we ni muthuri ri horera gwaku tigana na iretu wene maikare na anake anini o uria marienda na ka undu tocio na iretu itu magaldes mna wakunywa no kayo kimanyuaga ri umenyo nawe no unyuo oyo ukwenda ukivaa hivi okay ni wega no kayo nawe ugithibara ri we ikira ngueri onawe ungicebanie na mami wanyu ka baba wanyu ndungiconoka no okay dress well no kayo tumenyerere tondu nito athuri ene ni marabatia pressure muno koguo ni reke tucheze chini kana atia athuri nitamuoragia niri yani urakora nginya muthuri mugima ena family mutumia wake muthaka muno mutumia weigite wega mutumia kirorero urakora arathi nake bara agatiganiria mutumia wake ati arore airetu ariku aria maiganine na ciana cianyu ma seriously otigage mutumia niki giki urenda kurora utari na kio nyumba nduiganine na mutumia waku muthaka angiguku tauni urakora marathi makihuragwo makihingagwo maguage guku nginya angi maguthagwo ni ngari urenda gute maisha maku ni undu wa kurora kindu utakagia utarora ona muthuri toyo ni agicamania na iretu niwe ocio tai ocio ni ararora ati arenda gucokia ni ocio ni arecokithia ndrona ni arora thutha niwe ocio shame on you muriega warembo Wega. You look beautiful. Thank you. I know. Muri athaka. Tukoragwo ni weakness. Nie ginya ndamwirorera uguo thaka ucio wanyu ndaiga icio ni minji guthakara hena ingĩ cihana no haha ona haria gukiragwo the beautiful ones are not yet born inyue biu muri iretu agirigaca ni makirugama wasichana ni wababaz akoti fafa wanitigana nake achana na yeye wasichana
Acha tu struggle na hawa vijana wenye hawana pesa. Atiriri, niĩ no demo nini mami witũ anjĩraga ati ndikageithie mũndũ itoi. A stranger. Huh? Do not say hi to a stranger. Kwani hiyo notion ilienda wapi? Umwe wanyu aregeithio haha ningi athi akore ni aurire tondu kwina andu thiku ici marageithania tauni ugakora ni wirigirwo. Be careful. Mwarĩrio araja ni toi. Ginya riri kwaje ndamwirora uguo ginya nda imagine riri angĩkorwo guo nĩguo mwĩhumbĩte rĩ mũngĩrutĩra mũndũ niĩ ta maka no nyende mũndutĩre ni hakwa ndirutaga ira ithuri the we nĩ kĩora mũhambata ndona nĩ gĩthuri gĩthe ndona ĩno nĩ nda ya mbeca we yes uthuri wake wokĩra hathi kwĩci nĩ amarati atirĩrĩ tigana ũyũ nĩ aroneka sura yake si mzuri nĩ njũĩ kona thura njong'i ena makoro ya kutha kwa twarĩte kambuni atĩ kĩgwa gĩa kũra rĩ nĩcokagia mũrĩ okũ wĩna kũrĩa rĩu wĩtagwo atĩa wĩtagwo show you look lovely thank you niĩ nginya ndakũrora ũguo nda imagine atĩrĩrĩ niĩ ũngĩkĩndutĩra akĩrĩ ũndũ mũnene hau niĩ no nyende ũndutĩre hau atirĩ ũndũ niĩ mũnene no nyende ũndutĩre no kuga atĩrĩrĩ tiga ũtinda ũkĩmũtangatanga nĩ mwari na kanua mũrĩkanĩte ikũrũke wereke nĩkĩ ũgeire na ihenya ũũ we ndũrona nĩkĩ ũrari na kana nĩ wĩiru wĩiru wake gĩkĩ kĩndũ gĩa kũigũra iru ndũrona kĩndũ kĩirũ kĩhana ikara na kĩhana shortcut yakwa ngoma we tiga ũtinda ũkĩaria na citarĩ kangĩ getha tũikũrũke we tiga ũtinda ũkĩmũhambata nĩ warie atĩrĩrĩ reke ngũrie your sister rĩ ni your sister kana ni friend ndĩ neighbor nĩ neighbor koguo she is just a neighbor yeah kakoragwo sister ya Saitani kazi ya Saitani niwe wao wa Saitani na ndũkanjambie kĩndĩ shares kuo gwĩka atĩ araria ciugo buthu rĩu rĩ no ũhe ũguo no ũhe angĩkorwo no ũkĩhe rĩ he thaa ici ndĩrakĩona nĩkĩo ũrathiũrũrũkia tarĩ mbara ndĩrĩ nginya thoni ũgĩthiũrũrũkia itende haha reke assume ndarĩ ho ũguo no ũhe ana ũmũthĩ ũrenda kũherũha ona ta rĩu rĩ no wambe ũhe namba cia thimũ thaa ici ina kairĩtu mũhe akĩratũ nĩyo njegega ona ya mũcibi nĩ ngũmũhe na yatoke ici nĩ indo atĩrĩ ũguo ũkwenda tũcemanie gwaku njũke gwaku atĩ you are serious gwaku namba ĩno ndĩreciria waheti ya maheni ndora turuka ora-inĩ nĩ gũkwĩra ma nĩaruta cũgũ nĩaruta nĩ ngũkũhũrĩra ya see you see you nĩ ngũka nĩ ngũkũhũrĩra hari wako haha ngoma thank you kazi ni yakwa thiumagara gĩthuri gĩthe atĩrĩrĩ ũyũ akahikio nĩ kĩhi thank you bata ngakĩruithia kĩahikia koma atĩrĩrĩ ruga katigana na mind ĩyo nĩ ndũkoragi nayo ĩrũgeretwo njogu hana ũyũ ya gĩthaka ndũrĩ nginya thoni pere mũthuri mũkũrũ na thoni ndarĩ nĩ arora mbeca ona nĩ ndĩrakũra inyitaro ũcio no arakĩatũraina nao kĩrabu ira wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ anake matarĩ mbeca kwenda mũcene dada mama nĩ ũrakĩenda wa babas rĩu tondũ nĩ wakĩheana namba yaku rĩ na nginya wa mũsmaĩrĩro smile kinyĩte gũkũ kidogo onyeshane molars nĩ wakĩmũhe namba nĩwe mũthuri ũcio umĩte kũ nĩwe nĩ waku nĩwe mũtumia wake no ujasikia venye watu huku nje wanafanyiwa na wewe bado uko hapo mbabaz mama hustle like a lady hustle like a boss live like a queen achana na hao babas there are no free things hakuna vitu za ubwata na uka wikirite gwakwa tarĩ gwaku surely mũthuri tocio jogu ucio mwacemania nake maniki ũratheka ndete kũgio nĩ maũndũ matakwĩgie ndũndigĩre ndeto ciake niĩ ni handũ surely ũkũmũhandũ atĩa mũthuri mũkũrũ mũthe ndũmũĩ nĩ wamũhe nginya namba like honestly yes ndikũĩ ũguo ndigira ũcio
No tiga kwenda guthoma me bahasha. Ni sawa. Kari ki urenda gwika nake. Hora, reke ngugirire kindu nyu tundu ukiniarire mata ni negene. Atumia negene agene. Riu okaiga Muthuri ata na inegene. Nĩ ngũgĩetha waku ngũteithie kũiga no kaĩ Jehova Ngai kaya mahĩtirie Ngai gĩthuri gĩthe Ũranegena. Nĩ gũkorwo ngũkũrwaga na wana ũnduge Ũrĩa ũmenyerete na ndoka kwanyu na maĩ ndũngĩhe. Karĩ ũratũrĩte mĩberethi. Ona kunengereria, wenda kunengereria. Njigĩrĩra 5 star. Tabotige kwanja kunyonia magego macio maku ndaririkana ndĩ mũrakaru. Kenyue Tũrũrio gĩkĩrire. Namenyire gũthambia indo i. No ndĩreruta. Gĩkĩ nakĩo kĩnamba kĩgeni nĩ kĩao. Mwathani ni. Tekenyone. Ino ona ndikimwega maka. Safaricom. Tuangamia wewe. Mekorere yakiria. Hello. Yes, hello. Habari yako? Ndĩraria na show. Ni shogo. Nĩ show. Ũrĩa mũkuonanĩte. Oh. Ũhoro waku. Nĩ mwega mũno. Rĩu ũtuire atĩa? Ona ngwĩcirĩtie namba ti yoi. No ndaigua nginya mwario nĩguo. Nĩ niĩ. Rĩu rĩ, ũnjĩrire no ũndutĩre. Gũkũrutĩra nĩ ngũkũrutĩra. Aya. Wĩ serious? Ũguo no ũndutĩre. Eni. Ũnjĩrire njũke gwaku. Ũka thaa ici. Ngwendaga atĩrĩrĩ. Tondũ ndĩrenda gũka thaa ici rĩ. Nĩ ũkũmainde ũndũmĩre directions. Nĩ sawa. Ndagĩka ĩmwe wa. Ũrĩa ngũka. Namba nĩ ĩyo. Haya, ndagĩka ĩmwe. Yes. Haya. Love you. Mwa. Thank you. Kai nĩ gĩthuri kĩu. Aracokia ngatho nĩ ũndũ wendo. Nĩ ũndũ wa kũnengere gĩthoco kĩgĩa ndegio. Ndirikinya thuni. Macogota makani ndũrangeni ona hanini ona harĩa tuga birds of a feather. I'm not one of the birds. Kĩora wathimĩkia nĩ akona thĩna ĩ. Kana gatumia kanegeni para. Rĩu rĩ mũndũ ũcio ndamũtũmĩra kĩrĩa direction nĩ ũgũkĩte. Nĩngũgĩetha wakwa ndiwe ũtinda ngĩrwo ng'eng'eraie. Ũngĩona tiga ũhorerire. Jehova Mwathani wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa theru we ndakũhe nduke ũkahe karung'o na nduke ũkahe gĩthuri gĩthe. Thengiũ Jehova nĩ kwĩgwa. Kana ũheo ũndũ ũcio ũigana njogu na njiguire aretwo njogu. Nĩ ũratheka. Gĩkeno ona nĩ ndamũhe direction nĩ ũkokĩte. Maitho matigũkĩ kwa macio. Ndũmoyo marogote ũcoke harĩ maku makoragwo. Ndĩrenda ũthiĩ maidia. Karĩ kũnyingata ũranyingata ma nĩ ũndũ wa mũndũ nginya ũtoĩ. Aca ndingĩkũingata ona nĩ ũguo. By the project karĩa gaitũ. Kaba ũtige nako. Thĩna gaka kanjĩtĩrĩire mbere. Ũcio nĩ wa Ngai atwĩra na ndũkanjingate. Rangirathi ciakwa menyerete gũkua igaha nĩ ngũrĩkie. Nĩ tũkwa bondi. No mĩcokie. Ndiracokia. Ĩrĩa ĩngĩ ndwacokirie. Nawe Muthuri we tondu nginya hadabu nduriri ni wakihoya ugorutirwo niwe niki urarutirwo niwe niki urarutirwo we wona tu uria akuite ndio huyo figa ya chupa thiurutirwo niwe niki urathi tondu werwo ati uthi na ni muthenya wa mbere mwiritu mugocemania nake bara umwiria mwiritu agakwira uthi gwake no gathi tikaba we ungimwitire ugetikira guthi kwi mwiritu unataka kuwekwa mbaba ona ni ndire ndona ũguo ati mbaba unenda kwa ndeu githiurutirwo wethi ithe ndurenda kurutirwo ukurutirwo ciothe githiurutirwo No nyingire. Karibu. Ine wewe? Ni Njogu. Karibu. Yes. Ni wakinya. Hello. Wewe ndio kurutirwo ndũngĩũra njĩra. Ndingĩũra. Yes. Karibu sana. Atĩrĩ. Ici nĩcio ndĩrarutirwo. Wow. Atĩrĩ. Niĩ ka ngũkiuga ũranjĩra njuke gũkũ. Ndũciragia nĩkũ? Mũciĩ mũthaka ũũ. Ĩni. Nareke ngurie. This is your place. Yes.
Nyumba nene yo. Yes. What? Atumia twathukumire. Atiriri. Ndakimaka. Ya urakimaka niki. Nginya ndarigo atiriri. Uyu no guku no muiritu uri nguonete unjirire tagwo Shogo. No guku. Ni guku wa Shogo. Wow, you have a nice house. Thank you. Yeah, ni ndagiuka. Karibu sana. Leo mugeni ni atuga guo. Ukunywa kahua, chai, kajuisi kana kagirathi ka whisky. Nginya ndirorio kiria nguhuthira. Ugiukire. Riu ri ndake huthire whisky. Tondu cai ni ngunyuite mucii. Aria ngwendaga. Whisky. Whisky. Ekengeire. Let's go to the Arume. Asante. Yeah. Okay. Wow. Here's the whiskey. Yeah. Na niwekira kaingi. Kenda goguo. Gatikondeha muno. Dasha. Kabisa kwa friendly. Kwani mission yako ni gani? Unataka nilewe sana? Kukutolea. Kukurutira. Cheers. Cheers. Yeah. Ndokenyuka uratirira. Neke. Neke, okay, tugike cheers rĩngĩ. Ĩyo nĩ nashika. Nekwega muno. Karibu sana. Nitagwo Miri. Miri. Ndoka ndĩraiguire kwĩna broti mwena wa Gĩthĩria gũkũ Baraka. Nĩkĩo ndoka na ndĩrakĩenda handũ tikĩria kanyũmba njega. Karibu sana gũkũ gwitũ Baraka Sunrise. Nĩguo twĩna broti njega mũno Kiserian. Woya bara ĩno njerũ ĩrakirwo ya gũthiĩ Ciana, about 6 kilometers from Kiserian town. Nĩ harĩ thukuru mũnene wĩtagwo Brookhurst International School. Thutha wa thukuru ũcio twĩna broti njega which are set in a gated estate. Tũra fence all out mũgũnda na tũteme mabara na twake gate nĩguo gũkorwo gwĩ kũndũ kwega na kũndũ secure. Rĩu broti ici citũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na title ici rĩrĩ. No gũta transfer. Nĩguo no nĩ hega ĩnaho marĩhi rĩ. Nĩ ndingĩenda ũndarĩrie nĩgetha ũrĩa wakĩndarĩria kotigwo akĩnjĩrire. Broti ici citũ thogora nĩ mũbacĩrĩre mũno. Tondũ nĩ thogora wa 1.3 million na thogora ũcio rĩ nĩ hamwe na title deed transfer fees. Koguo gũthiĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũcoka kũrĩha. Na ũngĩkorwo wĩna 10% nĩ ũkũhota kũnyita mũgũnda tũcoke the balance nĩ tũgũkũhe up to 3 months ũkĩbange kahora ũkĩrĩkia kũrĩha. Warĩkia kũrĩha rĩ tũgwĩkĩre transfer title yaku tũkũrĩha. Rĩu mũthenya wa gũgĩthiĩ site rĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Tũtwaraga andũ every day Monday to Saturday kuma thaa 3. We woka wabici ici citũ Ngong, Mirere Mall, first floor twĩna ngari cia gũgũtwara na tũtirĩhagia andũ kũmonia site. Ũthiĩ tũkuonie site ũcagũre broti kuma hau rĩ ũkĩambia gũkĩrĩha.
Wendo angĩ marendia rĩera thikũ ici. Gũkũ gwitũ tikona thĩna. Ĩĩ. Andũ arĩa mbagũrĩte gũkũ gwitũ othe nĩ andũ akenu. Ũrĩa na gũkena. Yeah. Nyua. Yeah. No, hapana, unaweza kuwa unataka kuniroga na sijui. Whisky ino ule wekira hii nyingi ri. Are you sure hapa hakuna kitu unataka kufanya mambo? Hiki wĩtagwo mahĩtia ngũtarĩria nginya kũrĩa ũkũngora ingiumana na ciria rĩũru rĩ nĩngĩkire ũguo Aca ndakũrehe nginya gwakwa nyũmba nĩguo atirĩrĩ cheers nĩgetha njĩtĩkie cheers kunyua hii kweli hutaki kuniroga ndogi nĩndetĩkia kahuici kaikagira wega kamba gucina handu gagacoka gagathiĩ gacinĩte kũngĩ gagathiĩ gacinĩte veins ugakora kũngĩ kũrathiĩ gũgĩũkagĩra thakame gacera rĩrĩ rĩngĩ maitho magokĩra iniũrũ kũngĩ gũgokĩra na ni wewe umeniroga siseme ni mtu mwingine ngũragia atĩrĩrĩ atiriri that is very fast nikiriu that is very fast urenda kũndutĩra very fast you ona thake mũbira maingĩra kĩharo rĩ mũbira wanjagia instant so instant nataka pia wewe ukunywe hii yako isiwe ni kuroga unaniroga kunywa nikiona yes tukikufa tunakufa sisi wawili juu ya mapenzi si ndio on hiyo tu na nitekia tindo nyamuri urenda hata kurutire haha kana udutire haha tukirio ithuere gutakire mundu ungi nyumba eno ayushua goko gutire mundu ungi no ni nawe niĩ twĩ na nĩ gwĩre ndake nĩ ũmone ndeno yaku atiriri niki ndiraigua some commotion here there's some commotion in the house tiga guoya nĩ tũnyau tũtatũ tũnjiga kampani gũkũ so you have a pussy you have a pussy yes very many pussies you have a pussy 3 pussies so that is pussy number 1 kanyau kau niko kau rĩu if you don't mind no ndiraigua no nikio kahuiski ndĩrenda kahe saiki aiko ndĩraigua guoya mũndũ wakwa rĩ tũtigithie na thĩinĩ ngakũrutĩre kuo ndutĩre na thĩinĩ kaba na thĩinĩ no rĩu haha nĩ ndĩraigua guoya atĩrĩ ona tũnyau tũtingĩcũthĩrĩria ndaku mũno ũguo tũthiĩ nĩwe ũkũnyuma thutha atĩrĩ ici nĩ indo ici nĩcio wathi kũndutĩra na niĩ ũyũ ndagwĩra ũguo ndĩwane na ninaangukia twende ndĩwane na naangukia ici nĩ indo ukua una joke hapana atiriri uguo nĩ ũkũndutagĩra na rĩa mbere utaweza nitawezana kwani iko nini Mũthĩ ndakiuga ndĩroraga mũndũ we Ngai ũmũthĩ ndĩroraga mũndũ ũmũthĩ no nginya njorage mũndũ ngoma ĩno nĩkĩ ũreka gwakwa bedroom nĩ gĩkĩ karekio kũndutagĩra ngwenda gũkũrutĩra wĩra ngwĩra ndĩ mũtumia wa mbũri ona nĩokete ũrĩ wĩra Muthuri ngakĩre tumia ngama atĩrĩ wandehe nginya gũkũ tumia Ngai Karo Jogu nĩ karanja wa mĩciĩ nĩ ndogo Jogu Ngai wewe na kĩmũndũ gĩkĩ kĩmũthuri kĩtarĩ mĩtugo kwa rĩu ũkwenda gũkũ kĩrĩkũ we njambĩrĩrie ngikoi kana kĩga aca ona kaba kĩga utigie ngingo to nikio giatuma njuge ku ni urakua Ngai oto njire atiri njogu to ni urakua ukwenda guthii moca ririku Ngai ichiromo ni ho njegega ukwenda rugano rwaku rugathomwo nu
oi kazi ni tuikare thiku cigana tutaguthikite o thiku ithatũ otige kwaria ta ore arithia ati haha winyihite ta kanyau nita makadiko ukiragira kundutira wira na kuria unjira ni uri muthuri atiriri njogu nguri Ngira ngore. njogu undirire mundu maita maigana ni na hatiri undu twikite twacemanio Nĩ rĩa mbere? twacemanio mu mucemanirie ku tucemanirie bara ndamuria atiriri no undutire we nä unjirie no andutire twaria ma No oririe ngurutire ki? aca ni uri ariterwo ki aca ngai woke ndutagira wira ni uri muthuri Yeni. ngai atiriri Baby kianange. aca atiriri ndugahe gwika uguo muthuri oi guzwa tafadhali hutio tafadhali nie ndikui ni ari mundu atiriri nie ndikui ni ari mundu no ona korwo ndukuiri hindi ria mwathie na kuira fuiniri wakora iritu aria marendia kirabu-iniri ni kiratuma wiciria ati iritu acio ni akuothe by the way matatu-ini wona mwiritu makangari utire yo kimuhutia na guko thutha reciria othe ni aku Tondu ena nda. tondu ni muhutitie andu muno guku ciega ciao mukahutia andu na kuu barari mutimenya ni mari micii yao kai ndemena nderirite ene ngacokera no oi uragikua tumia ngai ni mutumia waku nie ndikui nie ndakangure nie ndigacokera ndikaringa muhiki ringi itheru nie angikorwo kurutirwo ni kurutirwo wira ni ari muthuri nie ndikamwira ndutire ona ndikera rutiga ona uyu waku ona mutumia ungi ona angithakara gukira uyu waku nie ndikamuria we nama ndikamuria oi Eno tabana ndingicenjia. aca ni andu ni magire kurekanira ni ndathoma andu especially to ni murata wakwa muno ona ndi wingi muraga ngai ingiakurira mundu itoi ngai tamaka ni sorry ni sorry atiriri gucwo tafadhali tokera ngai ukira nigetha turute andu atiriri wa mbere hindi ria wacemania na mwiritu na kuu wira-ini wake kana arendia kahua kana arendia matumbi uhoro ucio wa arume kuhutagia no tweka atia ni twanina niguo ni twanina nie gikorwo niguo gwati Wenyita matuke aririo. reke ndinyite conoka kai njonokete Na bebe ndukamutige athie. Ni ure ciothe aume ihenya. oi ndukaje nukoretwo gwikira social media aca mutikanjike nukoretwo kwanike aca mutikanyanike tamaka ndikera ungiandutire ningera kai tamaka ndikera ungiandutire niguo wanjika we ukanjira ukandutira muthuri waku na banga Ukurutaira wiga wa muthuri ni wowe muthuri. ni nderira biu ni tamaka muthuri hutio tafadhali no wandekera ni hinya no ndakurekera na to hatiri undu twikite na twacemanio umuthi ri Ata utiteginya faini ya Athuri. aca gwika uguo ni no nginya urute mburi mburi ni nguruta na turianire ona hanyu hanyonare tamaka Athuri engi nikukosa adabu niko na bibi ona tamaka nindi Ona waigua wetagwo njogu. Wiga ta njogu. tamaka Athuri ni tukora tukaiganira na kiria mundu we naki ukaiganagira gwaku kai nie ndaigua ndemena I'm very sorry riu mburi ni nguruta ni mwandekera na kurutirwo Ndukareke kiambe githie we gitire Athuri. aca Nigetha gitikore. aca mati nekendie gwitirwo Athuri reke ici cikinye haha ni citu na inyui niguo sawa ni zetu na nyinyi tiga kwaria tari wega muno twikite riu ri na ndathoma kaundu ona Athuri aria angi nao mekaga o muiritu ahituka makahoya tamakania na nie kiuga riu na matikahoyage Mweciragia tunyoroketie o niki katare gutungatwo ni Athuri no nona indo njagari ni iriene ndutige kurora funda nema ni iriene kai ni akirutirwo Athuri muthuri ni warutirwo ona ti wega wewe mwega ndunagerwo ngero wewe mwega nigenda tukoranite na ukatuiguite mundu athire oguo ugwikaga ugathie ukahoya namba ukaheo ukerwo tuthie anga tucemanie handu fulani mundu agathie uguo akiuraga nigenda tucemanite na ukatuiguite mundu athire uguo akiura family cianyu citurage cimwethaga angi nginya mathire uguo magikua Why waste a life because of this thing? Na nginya toko nduonire. Please, andu itu, eke tuikare na mitugo na tutware maundu kahora waku ri no akerehe. Yes, thank you so much for watching. Please like,
subscribe, share na ndukariganirwo. Ongekorwo na comment, please tuandikire how was the video and how you would like it to be or how you would like it to be better next time. Hamare twajitagwo Vivian Wakafono. Ogenyenda muno ri ndojete Vivi Cabs, VIVY space KABZ. Thank you muno. Till next time, love you.